Yes. Na gacokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Na thikĩrĩirie itũ. Yes. Na kinyagio na Kameme FM kamwe ka kũrũgamia mũciĩ. Thank you. Na itanariganĩrwo rĩ, he andũ marandũmire ngeithi. Kinya manjĩra nyandĩke ndikariganĩrwo. Yes. Tondũ nĩ mamwendete mũno. Hena Bishop Johana Keng'ori. Na mũndũ ũretwo Pastor Kimani. Yes. Na Wajang'ang'a, etagwo Wajang'ae. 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 Okay. Marĩ andũ atatũ. Anjĩrire nyandĩke tondũ matingĩenda ndiganĩrwo. Okay. Nĩ akũrĩa Molem. Nĩ twageithĩka mũno na ngeithi nĩ nginyu na ngakĩmacokeria ngatho nĩ kwenda Kameme na thank you Pastor Jane, karibu sana. Pastor Julius, kwero atĩ rũcinĩ rũrũ gũtirĩ kaũru St Paul. Nĩguo ndonira wĩtagwo Paulo. Wĩtagwo Paulo. Koguo St Paul. Ngai nĩ atũigĩte wega, agatũmenyerera na no tũrathiĩ na mbere na kũhoera mĩciĩ ya bũrũri ũyũ. Nĩguo. Ĩni. Asante sana. Ngai aromwĩka wega nĩ ithenya rĩrĩ mũrũgamaga na kwĩheana nĩ ũndũ wa kwenda mĩciĩ ya bũrũri ũyũ tondũ mĩciĩ nĩyo bũrũri. Na oho niĩ no ngwenda mũthiĩ especially mũrĩa tugatĩ mũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ. Nĩguo. Mahinda-inĩ marĩa magĩkoragwo me maritũ tondũ gĩthurano gĩtikoragwo gĩkĩhũthũ. Nĩgetha Ngai ahe andũ ũkindĩrĩku wa kĩmeciria. Andũ maheo ũkirĩrĩria nĩgetha ona wona mwaho waku korathiĩ ũguo kahana kawahatĩrĩrio uhorere tu. Tondũ gĩthurano mwaka gĩthurano gĩtikoragwo na ndũrũ. Atĩ anga nĩ manyitanĩra nĩ 1-1. No makagĩa na mũhoto na mũhotani. No mĩa bũrũri ndũgũthira. Ngai ahe mĩena yothe thayũ. Nĩguo. Asanteni sana. Nĩtũgũgĩkorwo tũgĩcokia ciũria iria twamũkĩrĩte nowe mũhũri wa biacara wa gũkũ Nairobi wĩna nginyagia mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ wa March, nĩgetha werũhie permit ciaku cia kũhũra biacara nginyagia mweri 31. Ũndirikane kwaga gwĩka ũguo wahota gũkorwo wĩna moritũ matiganĩte. We nawe ũrĩhaga marĩhi ma tĩri o nawe wĩbange nĩgetha marĩhi macio marĩhe mbere ya mweri 31 mweri-inĩ ũyũ wa March. Haya tũgĩthiĩ ciũria-inĩ iria twamũkĩrĩte. Hena ciũria ngwenda kũria cia last time tũtoririe ciganona. Tũcoke tũthiĩ ciũria-inĩ iria twĩna cio mũthenya wa mũthĩ namba itũ 20014. Koguo mũngĩigua ndoria kĩũria twarĩtie no mũndirikanie pastors. No ũyũ anoiga geithĩkai pastors. Ndĩ mũtungatĩri niĩ na mũtumia wakwa nĩ very brutal, akoiga sadist. Iruminie numagwo gũkũ ta kahĩĩ kanini, irio ndingĩheo na mathĩna mangĩ maingĩ ona itangĩhota gũgĩtarĩria, nginya nĩ ndarwarire ironda cia nda. Ũma nĩ atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe wendo nĩ wathirire, na nĩ ndĩrona ndaikara nake rĩu niĩ no ngĩkuire nĩ ũndũ wa pressure. Nĩ anjagagĩtie mũno kĩndũ ta mĩaka 9 na gũtũrio na guoya atĩ ngerie ndĩmwĩre maũndũ kana ndamwĩra kaũndũ akoiga nĩ ekũnjambia anine ũhunjia wakwa. Please advise. Mĩario yothe nĩ ĩremete nĩ tondũ nĩtwarĩtie nginya na my bishop. In fact nĩ amũthia bishop anjĩrire mathĩna ma mũtumia waku ndũkandehere rĩngĩ maũndũ macio mothe. No nĩ mũhunjia. Agagĩtio mĩaka 9 eragwo geria hanini ũgerie kwaria kũninĩre ũhunjia. Ingiuga atĩrĩrĩ, acio gĩpsychology metagwo narcissist. Metagwo narcissist. Andũ arĩa ũru makũhoyagĩra na magakwendera maũndũ moru. Ndarĩ ũndũ mwega waku ekwenda na irumi na haro na kĩ. Bona gatonya ũndũ ũngĩ njokete kuona nona mathĩna maya ma mental problem ma hakiri andũ ũkorwo mena kĩndũ tũreta mental health. Maũndũ mau nĩ makinya mĩciĩ na andũ matimenye. Okay. Na andũ matũra na mũndũ ũkaiga nĩ mũndũ mũru, nĩ mũndũ sadist, nĩ narcissist, no mũndũ ũcio ũkorwo ena gathĩna ka meciria. However, gathĩna gakomenyeka angĩkorwo ũthũkĩire andũ othe. No ngĩkorwo no mũndũ ũmwe tu ũgĩthũkĩire matiko magĩthura. Hau nĩho challenge. Ingiuga atĩrĩ mũndũ ta ũyũ rĩ nĩ kũbatara onake kũheo ultimatum, erwo atĩrĩrĩ maũndũ makinya hau makinya rĩ nĩ tũngĩtigana ngĩe na thayũ wa ũtungata. No guothe ũkwenda kuona nake mũthuri akohe na tondũ twake tũguo aneka mũtumia ũyũ na ngwĩciria nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo kinyagia hau maũndũ makinya maũndũ nĩ merĩ no nyambe ngũcokie kwanyu tondũ ona ũgĩkoine
traditionally mutumia ngeremirwo ni amba gucokia kwao kurutwo kurima kurutwo guikarania na andu he maundu ungiko utathomete ukihika mundu ni acokagio guthoma nie nde muthuri ingiangu cieke ciothe muthenya umwe ndimwe ndagucokia o kwanyu kuria ndakurutire uthio wambe wirutire ku uria muthuri akuagwo nike muthuri atige kuhana te muhehu na tondu ati ni pastor hanete ndeirio guo ya muingi ndakarwe no nake nio ngari nethaga pick up toto hinge ekire nguo ciake amutware gicagi kiao amure guku gucokia tondu ndwerutire mitugo ya kurega ya kuikara na muthuri na ndikuria stress ringi ni kaba ndegurire na ndihurire nguo na ndigikanie nawe ni tondu wakenderio guo ati ni undu wo hunjia ni ugwikwa ona wakuma ri no ungihunjia ni ndigetekira ngwire no menya ngoma athamakaga na huthagira kindu gitagwo guoya na ndungitongorio ni guoya wita muhunjia nibate ukorwo kigua guoya of course ni ura protect ministry no menya ona udurahota gutwika most effective tondu hindi ciothe wikiritwo guoya ni uratwitwo oru ni urarumwo koguo na hindi urathie haria all time kuhunjia ri ndurahundia ndurahe andu gikeno tondu uramaitira kiria bitterness ira wina cio tondu umire handu haritu na bible na neo nitikiritio separation ya ukwate mundu mwambe mweheranire for a time niguo mundu ahote kwiruta mitugo tondu he andu angi makoo makimenya atiriri blackmail akamenya ati mundu ndangiendiga tondu wa ministry no o bishop wanyu tondu nio iri ona koguo ngi separate for a while niguo mutumio aheo time ya gwiciria kana ni maniendete ukorwo thiini wa kiiko giki tondu he ukorwo no akorwo nake ni agikwa atuirio guo kuma tenere no akorwo atumirwo kuguthukia ministry na kaborute wiki no mutumia muru uyu nginya bishop aroiga tukana mundehere ringi ucio toko bishop athira gikio akiona sandi kwenda oroyo haya tugethi na bena SMS nyina wa muthuri wakwa akwire maria nini kogo marerwo ni sister yao na akiari form 2 sister yake ni sacrifice muno akihana toya ithenya ria nyina wao na ni undu ucio my husband ni ahete sister yake gitio o ta hi gitio kia nyina wake my problem ni ati the sister is very controlling nitawe muthuri wakwa etikitie muno na ona sister yake agiugodo my husband pays attention athikageria muno kaundu kali akerwo niwe urathomithia mwana wa sister yake college tondu ti muhiku and we don't even have enough money not rather na bena na gugithinika oya roria haha wikaga atia utekwenda kuoneka kawi muthukia wika history kau yes gwisha ucio ni uria kiuria kiega no kaigua ni mundu wina ureshiriria uria family ifate uko igikorwo njega na njuge atiri no ya ku recognize ati ogwo waiga mundu arirwo ni sister yake na koguo ona sister yake nake niekire undu akioya kindu gitagwo sacrifice na sacrifice eno ni kumaanisha ati ni ari na indo njiganu no akimenya atiriri mwanake o niguo athomere ni ngwirutira hote kurera mwanake o nginya ahote gukura na athie cukuru koguo ona ni fate uko kirora ukari ukona atiriri iyo he kindu mutumia ucio ekire na koguo muthuri waku agikinya ikinya riu ria gwika oguo ri ona ake ni gwiciria reciria thutha akamenya ndikuriganirwo na gutie kindu kiega ta gukorwo wi mundu raririkana haria mundu umite na uria ngiuga atiriri mundu riu angerira muthuri wake umwira atiriri I value your sister waba go appreciate tondu ungenjira na negative mama kuga hey ni urateithia family no ni ureka ati ajiria ku appreciate mutumia ucio era muthuri waku uria ukenetio ni maundu maria sister yake ekire kana ekite ucoke umwire atiriri in my opinion na maya mundu henaga opinion ndukaigete tia ucoka mateithia in my opinion ri ni ndirona ta turahatirika ni undu wa 1 2 3 no urore uria ungika niguo tuhote ku balance maundu maya undu wa kerire agikorwo ni athikiriria ri ona ungikorwo ureretwo miaka igana ni mundu wa guteithia ri kio kiange kiugaga wahika ri nikio muthuri agatiga ithe na nyina koguo no mwaka ko separation niguo maturity yake iko ikorwo iho ona akene afate gukorwo muthuri wakwa agitwika mo machua to maundu mothe riu agatwikaga ati no consultation he andu mundu akinya akaiga atiriri undu ucio ndai wiyukia nigwiciria no gacoka consult mutumia waku niwo mweka maundu me hamwe koguo we uku approach undu uyu na winyihia no heane opinion yaku na niwo wahota kuona muthuri ucio kiota ucenjia
haya reke tutithie tugicoka tuthi nawe na gucokia ciuria iria twina cio thengi no ndoko hamwe na ithuĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa app ĩno ya KCB ĩtagwo Vuma app na wĩna app ĩno maũndũ mothe megiĩ mbeca no wĩke tondũ no ũrĩhe bills ciaku no wamũkĩre mbia no ũtũme mbeca ona gũkombera ngombo no ũkombera oro haha app-inĩ ĩno ya Vuma ũrĩa ũgwĩka ingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũme download nĩgetha maũndũ mothe ũkameka ũrĩ o harĩa ũrĩ ririkana ĩno nĩ app ya mwanya kuma bengi-inĩ ya KCB we mũndũ wa biacara wa gũkũ Nairobi tũtiage kwĩra wĩna nginyagia mweri 31 mweri wa March nĩgetha ũrĩhe marĩhi maku ma single business permit marĩhi marĩa mangĩbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha ona ta magathĩrĩrio ibandĩko iria andũ makoragwo mekĩrĩte angĩkorwo na certificate ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo ta andũ arĩa mahutanagia na irio nĩ wega wĩbange nĩgetha wĩra waku ndũgagĩũke gũtuĩka nĩ watharara maya nĩ maũndũ ma mũtaratara koguo wĩbange mbere ya mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ wa March tũgĩthiĩ na mbere na SMSs pastors tajĩrai atĩrĩrĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa ũngĩcoka kũmenya mũthuri waku nĩ arĩ kĩũndũ-inĩ gĩa na hau kabere kĩa waganu ena kĩrĩa gĩtagwo dark past ta hihi ũmenye mũthuri waku nĩ anyitanĩte kĩa hinya mũtoyanĩte tondũ nĩ taguo njokete kũmenya na njĩra nguhĩ ũmenye ũrĩa ũkũhikĩtie arĩ rapist na andũ nĩ moĩ nĩ anyitanĩte kĩa hinya Okay, pole tondũ maũndũ ta macio ti mahũthũ. However bwana Gatonye mũtumia nĩ ahikire na akĩenda mũthuri ũyũ acokete kũmenya maũndũ maya rĩu. Kĩũria nĩ mũthuri ũyũ no anyitanaga kĩa hinya. No tũngĩmenya ndacenjetie tondũ angĩkorwo no anyitanaga kĩa hinya no mũtige. Yeah. No angĩkorwo nĩ atigire rĩ no mũnyitani angĩkorwo nĩ atigire rĩ na rĩu nĩ past yake rĩ nĩru no kiuge ĩyo ĩna kũu rĩu niĩ reke tũkĩanjie mũtũrĩre mwerũ no gĩtuĩke mũtumia mwega ndagakĩnyitana rĩngĩ na rĩu ũhinge matũ ũrĩa andũ mekuga focus tu na gũtuĩka nĩ njũĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkũtuvia nina ũrie mũthuri waku nĩguo mwarie mũrĩkie ndeto ĩyo no ti njiganu ya kũmũte tondũ angĩkorwo nĩ agĩtuĩrĩirwo cira githĩ ndakĩohirwo kana agĩkĩohorwo kana ũrĩa gwagĩthire na thutha ũcio mũkĩendana na ndũiguĩte story no kũrũ tũraigua atĩ iyo nĩ anyitĩte kana nĩ agonetwo na ndariri cia gũcemiagania gĩthi wĩra hau nĩ hangĩ rĩu koguo rĩ maũndũ macio mamwe rĩ he maũndũ kũhinga matũ na warire nake ũmũre nĩ ndĩramenyire kaũndũ itoĩ na ngũkĩhoya atĩ ũndũ ndũgagĩcokereka kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩthiraga biũ ka mũndũ no arurumũko rĩu ndũĩ rĩu ini rũrĩa ananyua baki rĩu no ambia gwĩtigĩra kĩmũndũ gĩkĩ rĩu especially kwanja wĩigwe rĩngĩ nĩ kana anyitĩte no heragwo atĩrĩrĩ nĩguo of course mũtumia ena guoya wake na ũndũ ũcio no ũkũmakie tondũ no ũrigwo mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba gani no njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora mũtũrĩre wa o mũndũ gũtirĩ mũndũ utakorwo na past sure na imwe cikorwo ci njũru mũno nĩ kũrĩa itakamenyeka angĩona moko maikaraga Uganda mekire maũndũ na kũu no agĩũka gĩikara Kenya no ndagakwĩra koguo rĩ no kĩrĩa gĩkorwo kĩ most important rĩ nĩ change kwobserve mũndũ atĩ nĩ ahotia gũcenjia ndũrona atĩ tu mũndũ ũguo rero aingĩra akona nĩ arora atumia ũguo kona nĩ arageria kũmacemia ũguo rĩ njuge the most important thing ikoragwo a change na change imenyekanaga na gũikara na mũndũ mĩaka igana ũna ũkona kweli mũndũ ndindo na kĩruta kĩu no korwo ũndũ ũranjira kwĩciria tondũ nĩ werirwo no ndũrĩ weciria ũhoro wa mũthuri waku na negative way koguo andũ nĩ macenjagia na makagira ndagĩka njũrie kĩũria gĩkĩ na no ũndũ ũmwe no ũguo ngũrĩtie thikũ ici nĩ kũrĩ andũ manyitaga nyamũ bestiality ũcoke ũmenye ũyũ ũkũhikĩtie anyitĩtwo na thenge rĩu bwana ũyũ ona kono nĩ kũũria tondũ ruma nĩguo tondũ rĩrĩ rĩu ũyũ rĩ nĩ agĩtigire no nĩ thenge reke ngũre bwana Gatonye ona agĩtigĩte kwĩ nyamũ nyingĩ cinyitagwo na citikaria na andũ matikamenya silent forever nĩ thenge rĩ no rĩu rĩ ũngĩgakĩmenya mũndũ ũyũ nĩ akĩrĩ na nĩ kwanja nĩ mehia mothe nĩ moru mbere ya Jehova agreed rape nĩ kĩndũ kĩũru mũno nĩ gũtirĩ ũndũ mwega
no rĩu kwĩ mehia mangĩ nĩ moru biũ no ona society nĩ maregete onayo na gũtirĩ ona mamwe twĩtĩkĩra ta society ndirageire kuo nĩ tũkũma condone no makũnyitwo na nyamũ rĩ methoni rĩu level ĩngĩ nĩ ta level 2 ingiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũguo pastor Iga nĩ eririre rĩ na tondũ andũ amwe maremaka maũndũ maya nĩ ũndũ wa pornography makerora pornography ya bestiality makerora pornography daimono icio cikamaingĩra mũndũ akaigua na nĩ ngũgerio koguo nĩ wega ũria atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ atigire kana aracemetwo kio nĩ arenda kũrĩithia mbũri ciene waigua kio nĩ arenda gũthiĩ na kwa mbũri cikaire ũmenye ũcio ti ndacenjetie no angĩkorwo nĩ mũndũ wacenjirie rĩ ta rĩu mbona gatonya atumia aingĩ arĩa mahikaga rĩ mangĩũrio na igana hihi mana flash ciana nĩo matingiuga andũ nĩ makorwo na maũndũ mao na nakũu no mũndũ oka na acenjie ona to nĩguo ũhoro wa mũndũ arutire mũtumia wake kũrĩa street iria cia waganu na akiuga nĩ amwendete na nĩo past yake no nĩ ageragia kweheria mũtwe wake tondũ atuĩkire mũtumia wa bata mũno nĩ ngiuga atĩrĩrĩ reke tũtige kũjaji mũndũ na iyo rĩake reke tuone ũmũthĩ na rũciũ rwake arorete kũ. Okay. Haya, matano mega muno kuma kuri ataramu aitu na ndakwira app eno retwo vuma app ya kuma gwa fegi ya KCB we nayo gutiro tagika ni ukuri bills ni kwamukira bia ni gutuma bia agikuwi na smartphone no download app eno kuma Play Store na agikodo na smartphone okuhinya *844# eno thoko ya haulu utale na ndakwirire thoko ya haulu wona waigira kuo tariu nduthi eno iraneanwo muthenya wa Saturday thaa ithatũ cia ũtukũ we no wĩrutĩre nayo biacara ciaku we wendaga gũthiĩ maũndũ ma delivery we wendaga gwĩkua hihi wĩ veterinary hihi maũndũ marĩa mangĩ mothe ũbataraga nduthi ona hihi wĩ mũtungatĩri na wendaga gũtuĩkania gaparish gaku na ndũrĩ ngari ĩno nduthi haha na thĩinĩ wa thoko ya haulu ĩno nĩ TVS HLX 150cc nĩ nduthi nene ĩkathondekwo wega ĩkoyo wega ĩkĩrwo shoku nditũ nĩ tondũ wa maũndũ kana ũrĩa tũgĩkuaga ĩna gĩtĩ kĩnene nĩguo gũkua mũthii waku wega na kuwe mũrigo wake wega igoka na helmet igiri reflectors igiri ukaguthwo maguta itangi na insurance ya ukiruta wira na nduthi no megure uria kana mbeca iria we nacio we no kuga thĩinĩ wa pay bill number ya thoko nĩ 77892 account ukwandĩka bike acoke hamwe na uge mbeca iria ũkũmĩgũra ucoke wĩkĩre 40 shillings tweterere Saturday thaa ithatũ cia ũtukũ. Haya tũgĩcokereria nacio rĩrĩa twĩ nacio gathĩna ga gũkũ gwitũ nĩ bani ndutaga wĩra wa kandarathi ũguo nĩ ngũikara itarĩ wĩra no rĩmwe ningĩ ngacoka ngagwĩra no nĩ hotaga gwĩbanga ona itarĩ wĩra ithuĩ tũkoragwo twĩ sawa no he ũndũ nyonete itarĩ wĩra gũkũ gwitũ gũkoragwo na thayũ mũingĩ mũno thayũ mũingĩ no reke nyoneka wĩra mbĩtĩka ikambia itoĩ nĩ cia andũ haranio na mbara nyingĩ mũtumia akona agĩcirehe na by the way ona akĩrehe mbara ici ti atĩ nĩ mbeca aranjĩtia no mbara tuta cia kĩũndũ ndĩraikarĩte mĩeri ĩrĩ itarĩ na wĩra na nĩ kũrarĩ na thayũ mũnene rĩu nĩ ndĩraheirwo wĩra wa gwaka gathukuru na rĩu mbara cia igũrũ ona nĩ arorire ũngĩmũria nĩkĩ kĩũru gũtirĩ ũndũ wĩkene angĩkwĩra ũyũ nyonaga kaya ikĩirio roho wa thĩna angĩkorwo akenaga hĩndĩ ĩrĩa itarĩ wĩra yes ũcio nĩ mũtumia wia no niĩ ngũicagia atĩrĩrĩ atĩ no menya normally rĩ ũiguaga haro cianjĩrĩria either mũthuri ndarĩ wĩra nĩ ona wĩra rĩu kaigua hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ hĩndĩ mũthuri atarĩ na wĩra nĩguo kwĩna haro no nĩ opposite no guo raiga rĩ ĩno this is a spiritual issue okay this is a spiritual issue tondũ he maũndũ ũngĩhota ũkarora cycles mũndũ ndĩrakwĩra nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩmũrakaragia hĩndĩ ĩrĩa wona wĩra na ũkona hĩndĩ ĩrĩa wona wĩra nĩ okĩrĩra ũkona he ngoma ĩkoragwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na niĩ ndĩ mũthuri tawe ningĩ hoya mũno tondũ ĩno nĩ kĩndũ kĩrenda gũcokia thĩinĩ wa thĩna ũndũ wa kerĩ rĩ mũtumia ũyũ nĩ kuoneka kĩrĩa twaragia tene na hau mbere tũkaiga horo wa lugha cia wendo rĩ niendete gũ spend time nawe mũno nĩ iguaga agĩkena mũno wĩ mũciĩ kana agĩkuona area wĩ mũharu agakuona no mehe andũ ndũigua he ciana ireraga aciari magĩthiĩ kũndũ
ciana icio iriraga aciari magithie mostly ri lugha yao ya wendo koragwo kahinda karia muciari ucio araikara na mwana ucio koguo uyu ri no menya iticenjagia ati tondu ni waneneha ongwiciria ni atumia ne mahiana uguo ena lugha ya wendo ya gukorwo na spend time na muthuri wake no uri ungika ri ni ku discuss nake umwire ni urenda ni uri wacoka waima wira ri uka make sure wina time nake njega oko ni mwikara thi mwatu kwaria aria ipio no ko waima wira tu tondu wina contract uko gakoma mathaa matano ri kire munogu ni mawe munogu ai ko ni mwakondera ka thukuru ri na itare wira tukeragia kinya thaa thita ri ndigukigwa nima ni ukugwa no ri ungia ku understand mundu uyu ri muri turamuhitanitie koguo ni iguaga tai wira wa mutunya muthuri na the best thing ni to create that atmosphere at the same time uhoe tondu gitura mucie sure ona gona deo tomato giage wira gia biyo riu itondo ndukene mutumia ndakiona wira ndugituma hare ona gona ndungi mutumia uyu ri besha tiki daciete iguru muno daciekiriire muno oguo pastor igari ndugu yanyu ni wekiriire netigite hi maundu meri akona ndugu taratunyo ni wira namba 2 agetigira ndugathi ku wira-ini wone mundu ungi ungikwenda neru eke ngwire mutumia otoko na insecurity akona gu muthuri agia bia ari besha no cirehe waganu sure. Gwiciga we na insecurity nene muno ona muthuri wakwa koguo na ngicerego wende kuga ni waganu arona ta cigarehe itondari na evidence no egoko ena meto mathuguta maingi muno tondu arona muthuri wakwa uguo athiaga ri agoka tha ithano na agoka atukona ke guku the whole day akaiga ni project ri hihi ni aronire gacungwa ko ni arendaga ngũnjia kũgĩa na kahinda na muthuri wake na no arenda agĩrio tondu ni insecure ane atumia arĩa mendaga kũrũmĩrĩra mũndũ ukiuma haha bumper to bumper enawe nĩguo ndũkanone ũngĩ to ngwĩciria ngoro yake ena guoya ũngĩkana ndiga wone mũndũ ũngĩ ko ngwĩciria na icio nĩ kwenda ona muthuri ũcio amecirie nĩguo mũrĩ atĩrĩ niĩ kuma rĩ tukuga nĩ ndona mũhiki ũngĩ na niĩ ndũraigua ndĩna record na mũhiki ũngĩ na muthuri ũcio na mutumia acoka thimũ ndĩkambe gwĩkĩrwo password na akamũhũragĩra kamwaru haha twĩna njũgũna haha twĩna ũ nĩguo ngoro yake iganĩre tondũ mũtwe wake anerwo nĩ andũ muthuri angĩthiĩ angĩgĩa mbia no ekũmbana which is not true. Sure. Gwiciria no gakogea thina toro he atumia meciragia uyu twinake ni kuhara uyu the moment ekugea kanyamu ne athie riu wakiona kaba uikare we muharu niguo thoko we wake no maica mana tene we tugutithia nini nigetha tuthomera mohoro ma thaa ithatu tugicoka tuthina bena SMS na baito 20014 ndugakire no ndoro wothe ucio wigie mecie gutire thina wonagwo ni mundu umwe mathina ni mamwe na andu koguo gathina kau raigua wina kotiga gwitigira twikirie SMS na baito ni 20014 na tugicoka no tuguthina bena gucokia ciuria ici